maya ni mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya. General Francis Ogolla kuhitithio ta munene wa mbiraru. Borithi kuhithukia ng'ondu kenda Juja iria ciairwo mugunda-ini wa Northlands. Mwisho Athi Water gwitikira gutambiria aikaria gatundu mai ma Karimenu. Catherine Wangui na Kevin Magak kuhotana kihitahitano-ini kia Nyarari na Nyoko Nyandarua. Na ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ ngehoka ni ugite na muthenya mwega na ni mohoro maitũ ma Inoro Miaraho ni njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria ni ati General Francis Ogolla ni ahitithĩtio rũcinĩ rũrũ ta munene wa mbirarũ akioya ithenya rĩa General Robert Kibochi thutha wake gukinya miaka ya retire. General Ogolla ehitithirio thingira-inĩ wa iregi mbere ya President William Ruto ũrĩa niwe komanda munene wa mbirarũ bũrũri-inĩ. Lieutenant General John Mwangi onake ni ehitithĩtio ta munini wa Ogolla. President William Ruto ni atũgĩrĩtie wĩra ũrĩa General Robert Kibochi ararutire ta gwĩka mogarũrũku ma gũkũria mbirarũ akihinyĩrĩria Ogolla arũmĩrĩre makinya mau. Congratulations, my very best wishes. And as you take up your other dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people and the Republic of Kenya. Considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya to discharge your responsibilities in your new office. It is my expectation that the professional standard of the Kenyan military will be observed under your leadership. Kenya has a tradition of a military that is professional, that is outstanding, that has integrity, and that serves not just the people of Kenya, but our region and the globe. Mutongoria wa kiama kia Jubilee uria nowe President wa kana Uhuru Kenyatta ni etetie kigomano kia mwanya kia arugamiriri a kiama giki tariki 22 mweri ukite. Kuringana na notithi iria ina kirore kia mutongoria wa kiama, maundu maria makariririo ni uthurimi wa mitaratara ya kiama kia Jubilee kwa mukira ripoti ya uria kiama kihandite kuma kuri kanje ya utongoria na maundu maria mangi makeyumiria. Mucemanio uyu ugatafanirio mwena wa Bomas na ukite riri gukoretwo na mwatuka kiama-ini giki mwaho mwe gituma thiriti ya uteti na thirikari naguo ungi ukihanda ngwataniro-ini ya Azimio. Borithi mwena wa Juja ni mahithukitie ng'ondu kenda muthemba wa Dopa mwena wa Juja iria metikitie ciairwo mugunda-ini wa family ya President Jomo Kenyatta. Ng'ondu ici imenyekete kumana na rũri rũrĩa ciĩkĩrĩtwo matũ na ciandĩkĩtwo nginya mwaka wa gũciarwo. Waithira wa Nduati ena riboti makiria. Tariki 27 mweri muhituku niguo mugunda wa family ya President Jomo Kenyatta wa Northlands wahithukirwo na ng'ondu 1,500 cia muthemba wa Dopa ikĩiywo. Kuma hĩndĩ ĩyo ekwirwo aici ũyũ makoretwo magicokia kĩrĩa mũndũ wetharire nakĩo mahinda kwa mahinda. No mwena wa Juja borithi ni mahithukitie ng'ondu kenda muciĩ-inĩ ũmwe na mwene ni arĩkĩtie gwĩthara. Ndeto ĩrĩa irekĩrwo mũkonde ni kamanda wa borithi wa kaunti ya Kiambu Preminas Kioi. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Northlands ni ekinyĩtie na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mũgũtha na thutha ũcio gũthiĩ na ng'ondu iria iramenyeka kumana na rũri rũrĩa ciĩkĩrĩtwo matũ ikĩonania mĩaka yacio ya gũciarwo. Nasikia mwenye nyumba ni kama alitoroka
lakini mwenye nyumba aswa tunaambua kwa ng'ambo. Kwa hivyo tutaendelea na uchunguzi mpaka tuwakamate. Ona hii vichwa hii. Babu ya bure ni ya huko. Sasa unajua ilikuja ikadampo. Ikawekwa na watu wakafanya nini? Wakaenda. Kamanda wa borithi augite giko giki gigutacokirio makinya o ta macira maria mangi ma uici wa mahiu. So hiyo yote ni mambo ya wizi na itakuwa treated kama any other case. Hiyo investigated pamoja na hii kesi nyingine. Alafu whoever be found capable apelekwa kotini. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati. Mathĩna ma wagi wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa icigo cia Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu merekeire gũthira kuona nĩ mekũheo maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karĩmeno ya kerĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water Michael Thoita nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩ kũrĩkĩtie gwakwo njĩra ithathatũ cia kũruta maĩ ndemu-inĩ kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩno. Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Karĩmeno 2 ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya Athi Water ĩnyitanĩra na igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie, kambuni ingĩ kĩũmbe o hamwe na mũingĩ. Tumeweza kuleta miti 3,000 na ni siku yetu ya kwanza, lakini tumefanya mapatano na Athi Water tuweze kukaa hapa na jamii tuweze kuendelea kupanda miti, na mwaka huu tuna target ya kupanda miti 1,100. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water Engineer Thoita akiuga mũingĩ wa matũra ma Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo nĩ mekũgunĩka na maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno. Already twina off-take twakĩte kuma ndemu-inĩ ĩno ya kũhe andũ maĩ gũkũ. O wega nĩ mũĩ harĩa hena water treatment, andũ area nĩ maranyua maĩ marĩa mathambie. Kuma hau wakinya Kamwangi twina off-take ĩngĩ. Uthio guo nginya kwa Maiko twena off-take ithathatũ iria irahe andũ Gatũndũ cierĩ ona mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri maĩ. Ũhoro-inĩ wa ngucanio cia marĩhi kũrĩ andũ amwe arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ ndemu ĩno, Thoita arauga magĩte kwamũkĩra mbeca ciao nĩ ngarari cia famĩlĩ na ciatuithanio no kũrĩhwo makarĩhwo. We have the magistrate from Gatundu with us here who will be dealing with most of the disputes, including the succession disputes. And as a judiciary, we are going to prioritize those cases so that we actually deliver justice in good time for the people who are claiming their parcels of land here. Aikaria gũkũ Karĩmeno haswa matiri na thĩna ũhoro wa compensation tondũ twakĩiguithanirie marĩhi mothe. Kĩndũ kĩrĩa ũrona nĩ atĩ andũ arĩa matarĩ marehera haha nĩ matiri maranyita mbeca ciao nĩ ũndũ wa maũndũ macio waigua succession issues. The moment marĩkia mbeca ciina National Land Commission no kũheo mbeca ciao andũ magathi. No onanĩtie mwĩhoko mũnene na gũkinyanĩra kwa waki wa ndemu ya Ndarugu tu akiuga nĩ marageria o ũrĩa mangĩhota kũiguithia aikari ũguni wa ndemu ĩno nĩguo metĩkĩre kũneana mĩgũnda yao. Mĩhang'o ĩno ya kũhanda mĩtĩ ndemu-inĩ ĩno ya Karĩmeno 2 no ĩgũthiĩ na mbere, itanya inene arĩ kũhingia mĩtĩ 200,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtumia ũmwe mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ aikĩtio ngono thutha wa mwĩrĩ wa mũthuri wake kũhithũkio ũgĩbutha nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga. Mũthuri ũyũ kũratuĩka akuire kiumia kĩhĩtũku na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe mũtumia akoretwo agĩkoma ũrĩrĩ ũmwe na mwĩrĩ atekũmenyithia honge cia ũgitĩri kana arĩa mariganĩtie. Borithi moete mwĩrĩ ũyũ na kũmũtwara mocarĩ-inĩ ya Moro na maugĩte atĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria. Ambapo mwili umepatikana ndani ya nyumba wa John Thiongo ambaye inakisiwa kwamba aliaga siku kadhaa bila watu kujua, kwa sababu wanaishi na mke wake ambaye kidogo ako mentally challenged, na kwa hivyo hakuweza kuripoti kisa hiki, na majirani wakaanza kususpect kwamba huyu mtu ni kwa nini atokei, na walipoenda pale harufu ikawavutia na wakajua kwamba huyu mtu labda ameaga. Na kwa sasa nikapata ripoti, nikapiga ripoti kwa polisi wa Kibunja, nao wakawasiliana na wenzao, na hivi sasa mwili umetolewa na uchunguzi unaendelea zaidi. Mnamo Sunday niliangalia huyu mzee, na ni mzee jirani tunafanyaga naye hapa barabara, nilimwangalia nikamkosa. Leo asubuhi nikaamuka kama kawaida, nikaamkia kazi yangu
Na nilipofika kazini nikakuta vijana wawili walikuwa wamekaa pale. Nikawaambia hakika kuna mzee nimekosa na ninataka twende tumtafute. Nikawaambia vile ninajua nyumba ya wenyewe haiendagwi peke yake. Nikaambia hao vijana tutaandamana moja kwa moja mpaka kwa hiyo nyumba ya huyo mzee. Na tulipofika kwa nyumba hakika tulikuta huyo mzee. Na tukaona ni yeye na nikarudi nyuma nikaambia vijana hebu mkuje muone vile mimi nimeona. Wakaingia tukaona mzee na tukahakikisha tukaona ni huyo mzee. Lakini Mr. Ngoro ni mtu ako na familia, ako na bibi na ninasikia ako na watoto wawili. Mubuge wa Fori Mugabi Ndikiri arenda komishoni ya ugai wa kigina ituranire icigo imwe cia kaunti ya Meru na iria ingi cigomagirwo ni unyihu wa mbura niguo cigunekage na kigina kia uiganania. Komishoni ino ikoretwo igithurima icigo cia ubunge cia Igembe ya Rugombo, Igembe ya Kianda na Igembe na Tigania ya Irathiro na ikirete mukonde ati nima necire mathina ta ma kaunti nyingi cia rugongo rwa bururi indi ugai-ini wa kigina uyu ti undu uthingatagwo. Atongoria a Meru no marenda ugai wa kigina kia muingi utafanio kuringana na uingi wa andu niguo mihango ya gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere ihuthahuthe. Tutaenda tuchukue hii report tuangalie na tuipeleke pale mbunge ndio tuambie wa Kenya kwamba ile report ambayo ilitolewa na Kenya National Bureau of Statistics ina mambo mengi ambayo si ya ukweli. Kuna hapo mambo ya ukweli na kuna mambo mengi sana ya si ya ukweli. Na hii ni kwa sababu tunaona katika constituencies zingine na counties zingine simewekelewa vitu ambayo haviko. Kwa hivyo na ukienda kwingine unaona kunaandikwa report ambayo hata ina mambo mengi zaidi. Hiyo data Mheshimiwa Rais tunaomba uiangalie ya Meru yote ikuwe reviewed ili tuweze kupewa allocation ya pesa kulingana na mahitaji ya watu na ikiwezekana wakati ambao tunaenda kuhesabu watu tena fresh. Maana naona kuna applications zinaendelea. Wacha wale wote watahusika kuhesabu na supervisors wao wapitie mikononi ya wambunge ili hiyo kazi iweze kuwa supervised vizuri, tuweze kupata data itakayosaidia CRA kupeana pesa bila inavyowezekana. So tukiangalia venye tumeona kweli mabarabara ni mbaya. Watu hawana stima na pia maji tumeona hakuna, na tutafanya ripoti yetu kama CRA na tukirudi pale kwa ofisi tutamalizia hiyo report. Na kwa hivyo ningetaka kusema sana hii maneno ya public participation ni muhimu sana juu inatuonyesha venye kwa ground kunakaa. Najua saa zingine unaweza ambiwa kitu lakini wanasemanga ground ni tofauti. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Mwenyihagie mutongoretio ni hinya wa Ngai niguo mutugagirie hindi iria yagirire. Ona kana fairo ciandikirwo na ikeigwo atene kuri na mondo uraririkanwo ni Ngai. Nyitanai, goithiai, hoyai na ni ukuona thina ucio githira. Kiumia giukite tariki 30 mwaka uyu ni tunyitanira na kibindi kia Rurumuka twamukira irathimo hamwe. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati guoko kwa Jehova na kiugo giki ni gigukuhonia. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atotaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ngai wakwa nĩ wona gũtua. Kampuni ya
ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitanĩre na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Imeenda kabisa. Shabiki.com nilichulia kupitia runinga ya Citizen. Nilicheza kaende jackpot nikapata mechi 12 out of 30. Hii game ya Shabiki.com ni ukweli. Hata mimi sikuamini lakini nimeamini sasa. Sasa nimepata pesa yangu. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on Shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Nĩ haica. I watch you, you know. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Catherine Wangui na Kevin Magak maiyũkĩtie ũhotani wa nyoko na nyarari cia kaunti ya Nyandarua kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩratirihirwo ũtukũ wa ira. Obadia Mbũgua na Damaris Wangari nao maiyũkĩtie ũhotani makĩrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti gũtuĩka barũthi a rũhonge rwa ũgendi. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria.
Ici nĩ mbĩtĩka igucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ahũranĩri meikĩtie kĩharo gwetha tigiti na mweke wa kũrirũkia bendera ya Nyarari na Nyoko ya kaunti ya Nyandarua. Andũ marĩ na mawathe onao matitigĩtwo na thutha kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhumbĩtwo riri nĩ gavana Kĩarie Badilisha, maabitha a thirikari na kĩrĩndĩ kĩnene. I am also marveled at the way you understand the meaning of tourism, the way you understand Nyandarua, and the way you understand what you can do given opportunity. Mũthia-inĩ Kevin Magoko na Catherine Wangui nĩo mekũrirũkia bendera ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kũringana na ahotani aya, mbĩtĩka ici itirarĩ hũthũ ũguo, noguo ũhotani ũyũ nĩ ũndũ mataratanyĩte. Chuma na competition, but nĩngeririe ndang'eng'ana na ngĩndona na nginya ndashinda. Ndaigua ngenete na ngona Ngai ndatiganagĩria mũndũ. Nimefurahi leo kushiriki katika tamasha hili na kuwa mshindi. Ingawa I was a little bit nervous at the beginning, but with time I grew in confidence. Nikaendelea hadi nikashinda. Gavana Badilisha na munini wake Mwangi wa Mathara nĩ magathĩrĩirie mbĩtĩka ici makĩria nĩ gũkuruhania andũ arĩa marĩ na mawathe, makiuga nĩo mahete mweke wa kuonania onao marĩ na ũhoti o ta andũ arĩa angĩ. Can you imagine fellows with disability at today wameshaini hapa. Nani alikuwa amesema ati watu hawawezi kuonyesha talent yao? Thank you very much for coming up with that idea. Watu ndio wanaekagwa pale pembeni ati sasa kazi yao ni kuonwa tu. But today they have performed before us. That challenge, disability is not inability. Githuti akimona haha ni kuga ati mwana ono kono mwana wina thina mwiri geria kumuonia ati onake ni agire gukorwo akigwa ni mwana wina bata na nikio mwana turehete ciana icio aithio ta Nyandarua. Undu uria ingienda kuga ni gucokia ngatho ni Badilisha ni guturehera macindano maya guku Nyandarua tukahota ithuĩ tweta andũ a disability kugia na hoti ucio wa kuigua na ithuĩ tũrĩ andũ mena hoti ona ithuĩ. Na undu uria ingienda kwĩra andũ arĩa mena disability tani wathe ti kwĩremwo. Ahotani a mbĩtĩka ici meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti na makĩria rũhonge rwa ũgendi na gũtuĩka barũthi a andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyanĩria cioneki ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Andĩkani nĩ morĩtio magacĩrithio ũgitĩri wa aruti wĩra na ũgima wao wa mwĩrĩ makĩria rĩrĩa marathiĩ na mbere na ũtungata wao. Igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa aruti wĩra mwena wa Kisumu, Minister wa Labour Florence Bore augĩte atĩ ministry yake nĩ ĩrarutithania wĩra na honge cia nja wa bũrũri gũthondekera a Kenya ngirimiti ciĩna ũgitĩri mũiganu cia mawĩra ma kũraya na mũciĩ. And I want to promise that we are looking forward to looking for opportunities for Kenyans within Kenya and beyond the borders of Kenya. We want to look for employment opportunities, and we are currently working on the bilateral labor agreements with various countries. We've already done for 7 countries, and we are on course to do even more. And we want to urge anyone who is unemployed to be able to register themselves with the National Employment Authority, and also to come forth for those opportunities. The only thing that we want to do as a ministry is that we want to package our employers, not our employers, we want to package our employees or the workers that are looking for opportunities out there and package them well to ensure that the Kenyans that we want to send outside Kenya are able to speak in various languages, to be able to be marketable out there. So we would also want to encourage open learning so that our youth are able to get skills, are able to study, are able to get certificates, are able to get degrees.
Aikari itura ria Lakeview mwena wa Naivasha ni marakaira honge cia ugitiri mwena ucio makienda cimateithiririe kugacirithia ugitiri makiuga macira ma micii yao kuhithukirwo ni ekinae na kwiyo ni mongererekete. Aikari aya marauga ekinae maracema micii yao riria matarikuo marongoreirie kuiya indo cia micii iria mahuthagira ta cia thitima. Aningige wa Nyamu ena ripoti ino. Walipoingiza machuma hapa, hizi chuma zikakuja juu wakaingia. Icera rito itura-ini riri ria Lakeview turamba kurugama mucii gwa Peter Shira Njuguna kuria aratunyita ugeni na kwamba gutuonia uria ekinae mahithukiire mucii gwake muthenya wa Jumatatu. Matuire cuma ici ciari ingiriro na mirango na marikia gutonya mucii uyu wake magikuwa indo cia mahuthiro ma mucii na kumutigana hathara ya makiria ma ciringi 300,000. Nitwatigitaumire mucii witu kiroko tugithie wira tuna mutumia wakwa tutikara na muguti mundu twatigire mucii witu no tuka thaa 14 twikwa mucii witu ufujitwo makahingura mirango makaingira manyuru mucii othe magakuwa indo magaita indo magathararia kera kindu gothe kinyumba iyo mathanduku mage tutiukira methaga ni magikuire cia indo nyingi tureceta 300,000 makuire iria makuire kana makiria makahura mirango makahura nginya dirisha makarutania roko o kundu marutite nginya mahiga ma nyumba nigetha mahote kuingira na mirango na ni maingirire na gutinia grill na riria maingirire ni marutire wira muru wira mwaganu wira wa kuiya makiya makirutania nguo wardrobe ciothe indo ciothe maratathi mothe makiharagania nime kindu methaga. Wici uyu uratwika wambiriirie gwithegea o kahora na ekinae maramba gutwirania na ene micii iria matanya kuiya. Uko twakize cia insecurity nyingi muno ona muthenya uro ucio kuri nyumba yairwo toguo twairwo na ciacime igire ningire kwa yito nyumba ingi oguo the same fashion and in fact food uro raka guku na washokire mirango yuko. Kitu ya kuchagaza sana ni kwamba inaonekana hata mchana ndio wanapendelea sana kwa sababu nyumba nyingi hivi karibuni zimevujwa wakati wa mchana. Kumana na riboti ici ciegie ngero cia wici uria ireyukiriria itura-ini riri riu aikari marakaira honge cia ugitiri mwena uyu makienda cigacirithio ugitiri nginyagia mathaa ma muthenya. Thigari ni cietirwo na igioka ni cia respondire na ihenya no ihoya riria ithuĩ tũngĩhoya nĩ ihoya nĩ rĩrĩa ingĩhoya nĩ ihoya rĩa security tuheo security na Naivasha nigetha rĩrĩa tuimagara guthi guthukuma na gwetha tugakoraga micii itu ina thayo. Kiribotera Inoro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Ojoria aria methuguru-ini ya uheani wa motungata ma urigiti na urimi moretio Mathare kanya ka ngirimiti ya wiguano gatagati ga Kenya na Netherlands kwararamia biashara ciao na guthoma njira cia kiriu cia gucikuria iria ikiraneirio miaka 5 mihituku. Netherlands Martin Brower na murugamiriri munene wa ministry ya maundu ma nja wa bururi George Orina macemanĩtie ofici-inĩ cia ũbarũthi wa Netherlands gũkũ Nairobi kuria mamũkĩrĩte mawega maria onjoria bururi-inĩ monete kumana na wiguano ũyũ. The Netherlands is now the third largest export market for Kenya and the fourth largest foreign investor here in Kenya. We salute you, Excellency. We salute all the companies, some of which are represented here, for trusting us and having faith in Kenya and therefore investing in Kenya. Very shortly from now, President Ruto will visit the Netherlands to strengthen those ties. And my Minister of Foreign Affairs, together with his Belgium and Luxembourg colleagues, will visit Kenya. More engagements are to come. In conclusion, today we celebrate excellent relations. With all difficulties and sobering developments in our countries and around us, Kenya and the Netherlands can rely on each other and will engage even more to find common solutions for the developmental, economic and stability challenges we both face. Family mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũrĩtie thirikari ĩmĩteithĩrĩrie gwetha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ ngui ĩrekwĩrwo nĩ ya borithi. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩrahanĩkĩire mwana ũyũ agĩthaka marĩ na arata ake na arahonokirio nĩ ehĩtũkĩri. Njenga wa Wambui nĩwe ũharĩirie riboti ĩno.
nĩ kĩrĩro kĩa ruo rũrĩa rwĩna mwana wa mĩaka 2 kuma Juja kaunti ya Kiambu kumana na nguraro iria tũngĩtio nĩ ngui ĩrĩa kũrerĩkana ya matharĩkĩire magĩthaka thutha wayo gũtooria hinya ũrĩa warĩ nayo akĩmĩceraceria itũũra nogore icoka na hihie rĩera iruru rĩa Juja. Koguo ambu twathiĩ kũrora nĩkĩ twakora mwana ethĩ nĩ gũteithũrwo arateithũrwo ngui cikĩmũrĩa na hau buroti he background harĩa cithakagĩra rĩu mũndũ ũcio muone ngui okire na ngui arekereria ngui cioka kũrĩa cia rĩu tondũ gaka kana gakwa nĩ kanini nĩ ga 2 years na nuthu gatingĩhota kũra ta ciana ici ingĩ tondũ ciana ici ingĩ nĩ nene ngui yakanyita agatembũranga rĩu twĩ thibitarĩ handũ ha thigari ciũke nacio cioe kĩhoto kĩa mwana ciroka kuoria muone ngui atĩ kana sawa tondũ atĩ aciari ake nĩ thigari. Marauga rũgano rũngĩrĩ ngũrani tiga nĩ ehĩtũkĩria arĩa mahonokirie mwana wao kuma magego-inĩ ma ngui ĩyo. Na kĩu nĩ kĩrĩ deep gĩa kũgũrũ mwena wa left kĩrĩ deep na nĩ gĩkinyĩrĩte nginya ihĩndĩ kĩronda kĩu kĩngĩ akũrũmĩtwo mũgongo kĩu gĩtirĩ kĩriku mũno kĩrĩ ngothi-inĩ no bado nĩ kĩrikuruku no gĩbatare kuonekana ũrĩa gĩgũthiĩ gĩkĩhonaga. Kĩu kĩngĩ kĩrĩ haha mongereire mageria ma gwetha kĩhoto makoretwo makĩringa ihiga makiuga mwene ngui ĩyo nĩ abithaa wa borithi na ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Juja gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo. Nĩ tondũ borithi cia Juja handũ wa ciũke ci protect mwana cimenye mwana kana ũrĩa arĩo nĩ ngui atĩ tondũ mwene ngui nĩ mũborithi maroka gũ protect mwene ngui kĩhoto gitũ gĩa mwana rĩ kĩha mwana nĩ arĩo nĩ ngui Atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta aciari handũ ha moke kũrora mwana witũ ũrĩa hana tondũ nĩ arĩo nĩ ngui rĩ maratũma security gũka kũrora mwanake ũyũ wao tena ithuĩ no ithuĩ tũgirĩrĩirie mob ĩhũre mwanake ũyũ tondũ mauma na marakara maingĩ mũno mũndũ angĩrekia atĩa German Shepherd ĩigana mũrũthi yũke ĩrĩe mwana niĩ ndĩna ruo mũingĩ mũno ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana wakwa arĩtwo mũgongo akarĩo ciero na nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria cingĩrĩre ndeto ĩno mone kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrahoneria nguraro thibitarĩ-inĩ ĩmwe itũũra rĩa Juja. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a Kĩrũ Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manyitanĩire na gĩkundi gĩa KTDA Foundation kũhanda mĩtĩ 1,000 gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Kĩrũ na hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mathioya. Gĩkundi kĩu kiugĩte kĩratanya kũhanda mĩtĩ milioni 5 kaunti-inĩ yothe ya Murang'a. Cianda-inĩ cia gĩthĩ gĩa Kĩrũ rũĩ-inĩ rwa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ aikari meyumĩrĩtie kũnyitanĩra na gĩkundi gĩa KTDA Foundation na itinga rĩa Kĩrũ kũhanda mĩtĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mahandĩte mĩtĩ 1,000 ĩrĩa mĩaka yũkĩte ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩcenjetie na kũhe riri cianda ici na mĩgũnda ya macani. Ti hĩndĩ tũngĩhota gũthondeka macani tũtarĩ na thitima na ndĩracoka thĩ koguo tũrona mĩaka ĩrĩa tũgũthiĩ maĩ mena bata mũno na nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ arĩa twĩ nao na akũria mũno mĩtĩ na rũĩ na mbura nĩcio cihotete citũmaga tũkahota kuona mĩmera ĩgakũra na tũkahota kũgetha. Na rĩrĩa tũrona mĩtĩ ĩkĩhandwo na ithuĩ tũrĩ arĩmi a macani nĩ tũramenya tũraria ũhoro wa sustainability ya mũmera ũrĩa tũrĩmaga tondũ nĩ twĩ mũmera wa macani nĩ ũbataraga maĩ maingĩ kana mbura nyingĩ. Oho nĩ tũrarĩma nginya mĩtĩ ya matunda ta mĩkorobia nayo no mĩtĩ ĩrabatara maĩ maingĩ. KTDA Foundation yugĩte tanyĩte gũthiũrũrũka ithĩ ciothe cia macani kaunti-inĩ ya Murang'a na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 50. Ũmũthĩ tũkũhanda mĩtĩ 1,000 no as a KTDA mwena wa Murang'a nĩ tũrabanga kũhanda mĩtĩ 50 million mĩena ĩno ya Murang'a gũkũ macani-inĩ kũndũ gwĩtagwo T-zone. Kuma haha gũthiĩ nginya mũthito wa Aberdare nĩguo wĩtagwo Aberdare Mountain tambũrũko wa Nyandarua tondũ kwĩ maĩ maya maumĩte. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ nginya kĩhumo kĩa maĩ maya
nitukwenda kuongerera miti nigetha mai maya matige kuhuka. Na kuona wa muthingi ni gutigirira miti iria yahandwo ni etiria arimi a guku ni meranire kumiramata. Tondu maundu maya ma uhandi wa miti turauga to kuhanda miti nitukubatara nginya kumikuria, turauga ni growing of trees. Nigetha koguo twauma haha nitugukorwo tukimenya miti no to kuhanda kuma riria yaumire seed bed ni githie nursery, riu ni twamihanda nitukubatara kumiuma thutha tumimenyerere tuthie na thabari yayo o toria mwana athiagwo nake gukura, noguo tuguthie na muti uyu na nitukenete na ringi nituguthie na mbere na initiative ino yathie na mbere nitukumenyitirira. Uhandi uyu ukite riri bururi uri ihenya-ini ria gukinyaniria uhandi wa miti bilioni 15 ugikinyiria miaka 5 yukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Guga kana fall armyworm ni igumiri urimi wa mbembe guku bururi-ini. Guga ingiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia mbembe ciaku na gucungiriria unyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kegunyu, na ria keri ni thutha wa thiku 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-ini ma rucini kana hwaini. Belt CS480 nironeka agrofeti-ini yo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kogwe attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ndamenyire Maridadi kuhitukira TV na twaranite wega na njigithitie makiria ma miaka 5 kuma ndambi kuigithi na Maridadi. Mbeca ciao ni cinginyagira o mwisho wa mweri na ni cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thiini wa wira uyu. Ingenda kwira mwiroreri ungikorwo wina kagina gaku no wigithie na Maridadi na ndukerira tondu maciaro mao ni mega. Aramiria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ogishine rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 24
na Mary tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oregi nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩranĩire atĩ nĩ gĩkũnyitanĩra na thirikari nene na ya kaunti harĩ kũgucĩrĩria na kũgitĩra onjoria. Makĩaria hĩndĩ ya ithurano ciao mwena wa Kutus, atongoria erũ meranĩire kũgitĩra biacara kaunti-inĩ ĩno rĩrĩ nyingĩ cigũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte. Boni wa Thuku ena ndeto makĩria. Hĩndĩ ya ithurano cia ahũri biacara arĩa makoragwo rungu rwa iburi rĩa Kenya Chambers of Commerce mwena wa Kutus, atongoria erũ nĩ meranĩire kũhũra njeki na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa magetha marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩno ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũra biacara njeki. Horticulture cia Kirinyaga nĩ ikwambatĩrĩra mbei nĩ tondũ tota bodi ĩno njerũ ya chamber nĩ tũkũmabũranĩra na nĩ tũkũmĩ sure ati indo ciao nĩ iragĩa na bei njega in the market. Pauline Wangeci ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ. Gershon Boya agĩcagũrwo ta mũnini wake oro hamwe na madirector angĩ kenda. Wangeci augĩte atĩ nĩ matanyĩte kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya kũhũra njeki iganda na mũno makĩria kũgacĩrithia value addition ya magetha matiganĩte ta marigũ, nyanya, mũcere, kahũa na macani oro hamwe na makadamia. Na rĩu korwo twathondeka ĩyo ya makondoviari na tũthondeke industry wengĩ ya marigũ maitũ marĩa tũteaga tũkahe ng'ombe na kana tugatemangira mugunda makaga value ni tukuhota kugĩa na mbeca nyingi muno na murimi ni kugĩa mbeca nyingi muno muhuko. Augĩte atĩ hena bata thirikari kũnyitanĩra na ahũri biacara arĩa mena iganda nini nĩguo gũtigĩra atĩ indo iria irathondekwo Kirinyaga ciĩna ibandĩko cia kuonania ciumĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩ tũkwethera connections to the international market ya indo iria irauma Kirinyaga na ona ningĩ nĩ tũgũpartner na other organizations cia thirikari nĩgetha tuone atĩ indo cia Kirinyaga ikiuma branded na brand ya Kirinyaga ta mũcere witũ wa Mwea nĩ turenda kũunja mamenyage atĩ nĩ kũ mũcere ũcama mũno na wa aroma wĩtagwa Bishori. Na o rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩrĩria waki wa industrial park mwena wa Sagana, kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ gĩkũnyitanĩra harĩ kũgucĩrĩria onjoria ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia iganda na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Turenda kũassure the county government of Kirinyaga nĩ tũgũpartner namo, tũkũruta wĩra namo ketha tubote gutwara county ito na mbere. Like now, chair wakwa nĩ aria uga ũhoro wa industrial park which we are supporting the county government. Na no twende the business community rĩrĩa gwetano public participation makaumĩra ketha makabota kuheana mawoni mao ketha tutige kũgĩa na problem ĩno ya andũ nĩ marauga nĩ mara overcharge nĩ ũndũ wa license. Atongoria erũ maugĩte atĩ nĩ megũtema itemi rĩao rĩa kũgĩa na ũigĩrĩrĩku kũrĩ ahũri biacara nĩguo gũkĩrĩa na kwandandũra biacara o rĩrĩ nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Marĩa tũkũrehe no tugire no gũthiĩ na mbere na kwagĩrĩria o ũhũri wa biacara thĩinĩ wa Kirinyaga na nĩgetha mũhũri wothe wa biacara akaiguaga atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta biacara Kirinyaga na akaigua atĩ gũkũ nĩkuo kũmwagĩrĩire thĩinĩ wa ũhũri wa biacara yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kumana na ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Thika, ceceni ya borithi kũhũra mĩriũngo nĩ ĩhingũrĩtwo. Ceceni ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũteithia arutwo a university na college arĩa makoretwo makĩagagio nĩ ekinaĩ ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria.
Nĩ ceceni ĩrĩa ĩkoretwo yetereirwo kwa ihinda nĩ aikari a matũũra marĩa makuhĩrĩirie taũni ya Thika kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, ekinaĩ makĩoya kanya ka wĩingĩ wa arutwo arĩa mathomagĩra gũkũ. Mũmbunge wa Thika augĩte rĩu ihinda rĩa ekinaĩ acio nĩ ithiru. Citiritunyagwo thimũ, atumia makĩinũka matiriguaga atĩ ibeti ciao nĩ ciguthirwo nĩ citharirwo. Patrol base nĩ kuga atĩ ndũrĩmenyaga harĩa mũborithi arũgamĩte, arĩrũgama handũ hothe, na atĩ mũndũ angĩiyũha haja hena handũ ha gũteng'era na arĩũkaga agakora ofici ici ciothe ciĩ operational. Aikari maugĩte gwakwo gwa ceceni ĩyo gũgũkorwo kũrĩ ũteithio mũnene kũgacĩrithia ũgitĩri, amu nĩ marĩkĩtie kuongererwo maobitha borithi, na oho nĩ kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ceceni-inĩ ya borithi taũni ya Thika. Post ino nĩ gũteithia mũno, patrol post ino nĩ gũteithia mũno tondũ insecurity nĩ gũthira thĩinĩ wa Thika. Na tũrĩa twĩ Thika nĩ kũretwo na population nene mũno, especially area no MKU, Starehe, Majengo, Biafra, Pilot. Morĩtie aikari metĩkĩre kũrutithania wĩra na maobitha borithi arĩa matũmĩtwo gũkũ, na makunyanĩria rĩothe marekwĩrwo nĩo makoretwo makĩaga gĩikari matũũra ma Runda, Pilot, Kiadutu na mangĩ. Nimerete hapa. I want them to serve members of public with utmost civility na pia professionalism. Sitaki kusikia kwamba watoto wa university wanakuwa harassed. Sinjoarete hapa kunja kutafuta mambimbi na mapwana. Mnapata vizuri. Ni mualete hapa kufanyia wananchi so hiyo nawapea onyo mapema. I don't want to iangalia ile inji nimempea ni wale wamekoma. Sio ile vijana mbarumbaru wale ndamu niko moto. Waki wa ceceni ĩyo ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa gĩcigo kĩa ũmbunge na University wa Mount Kenya. Muoroto wao mũnene arĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo. To note that this facility is the fourth PPP initiative within the neighborhood which allow MKQ to work closely and jointly with the national and county government to foster community welfare. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Borithi nĩ mahithũkĩtie indo iria cirahũthĩrwo gũthondeka njohi thumu itũũra-inĩ rĩa Kĩbũgwa kaunti-inĩ ya Embu. Mwene mũciĩ ũcio hamwe na andũ ana nĩ maikĩtio ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio ũrĩa ũratongoretio nĩ komishona wa Embu Jack Obor. Muthoni wa Mburu nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kĩbũgwa kaunti-inĩ ya Embu, mũciĩ-inĩ wa Stephen Murage ũrĩa ũrekũĩrwo kwendia njohi ngananie, nĩkuo indo ici iranyitirwo nĩ borithi mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhũrana na njohi thumu. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio, ibandĩko cia KRA na KEBS nĩ irahithũkirio, iria mũkuĩrwo arahũthagĩra nĩguo gwĩthema kũrĩha magoti. Murage na andũ angĩ ana nĩ maranyitirwo. Pombe mbovu imepatikana kwa boma ya mtu fulani, anatengeneza hizi pombe haramu kwa boma. Hii ni hatari kubwa kwa wale wafanyabiashara wale wako hapa kwa hii industry, kwa sababu mtu alipi charges, lakini ona vile wana produce pombe haramu. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu David Kabena augete njohi ciena thumu nĩ cirehete hathara nene na aroria mũingĩ ũnyitanĩre na atongoria nĩguo kũhukia wendia wa njohi ĩno. Tutazidi kushirikiana na serikali pia kuu, na pia tutashirikiana na serikali ya county kuhakikisha ya kuwa mambo ya pombe haramu yameisha, kuhakikisha ya kuwa wale ambao wanataka kuwa na uraibu wao ni wa kunywa pombe wanaweza kunywa pombe ambayo ni nzuri, imedhibitiwa, ambao ushuru pia umelipwa, sababu sisi tunaelewa pia maana ya kulipa ushuru. Ile kitu tunahitaji kwa community ni kushirikiana pamoja, kwa sababu iko kitu inaitwa community policy. Hiyo wanatupata habari ndio tuweze kushikana na hii watu, tuweze kuinua na tuweze kuzuia vijana wetu kuharibika, kwa sababu tusipokuwa na information hatutaweza kujua ya kwamba iko pombe. Na hii imepatikana kwa sababu ya kupewa information mahali fulani inapikwa pombe ama inauzwa pombe gusi ambayo tumeenda tukashika leo. Weekend ino niguo atongoria matiganite a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maragomana mwena wa Naivasha gũthugunda mawatho marĩa mekuhũthĩrwo kũng'ethanĩra na njohi ĩno wona makinderwo nĩ mbunge cia county. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Mburu.
na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro miaraho tucemanie hwaini methene itu ya mohoro ma Inoro hwaini ngakwendithĩria ũgĩe na mũthenya mwega na ũgĩe na njuma njega niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.